Mũrũ ũcio arokire e mũrebi, aroka areta ũyũ ũngĩ lakini ndaramwĩtaga na wega, nĩ arakuĩte kĩndũ ta cuma. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa marathiĩre ũguo mahurutanĩte ũguo, aramũringa na cuma ĩyo na atiga agwa arathiĩ arora. Andũ kana no matuonere mũndũ ũcio, either mete borithi kana matwĩrĩre kũrĩa arĩ. Arambĩte arathiĩ kwa mũrũ wa maitũ ũrĩa ũngĩ, ũcio ararega kuma, aramwĩra ndekuma, rĩu aroka kwa ũyũ ũngĩ. Nĩendete mbara mũno. Sasa vile huyu ndugu yake alikuja huku kwangu, akaanza kutusi mzee wangu, akamtusi akamtusi, alafu sasa huyu mzee wangu akaumu akatoka nje. Sasa vile alitoka nje, wakaanza kufurutana. Vile walifurutana, mimi Kamau akaenda Kitare, akaenda akaangukia Kamau. Kamau alikuwa na silaha akamdunga. Ninataka serikali munisaidie, mimi sina uwezo, niko na mtoto Kianyaga, na huyu mzee wangu ni alikuwa anasimamia watoto wangu. Mwenye kuua alitoroka na tunamtafuta na hapatikani. Serikali tusaidie.